ciana cia tũhĩ mwathani iria tũragitĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ wa mwana wa kahĩĩ na rĩtabanagio rĩrũmĩrĩire ũrũngĩrĩru wa mĩtaratara ĩringaine na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ athuri a kĩama kuma mwena wa Gatanga matabanĩtie mathomo kũrĩ aciari arĩa maratanya kũruithia ciana ciao cia tũhĩ, ikinya gwa ikinya magakinyũkithio mĩtaratara-inĩ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mwana wa kahĩĩ atanathiĩ kũrua. Twambe tũciruithie ũmũ gatagatĩ ka matũ o kairia ithiĩte gũkora mũndũ wa gũciananga ngonde. Tũragĩciruithia tũgĩcirongoragĩria atĩ nĩ ũndũire wao na cieherere maũndũ na mbara iria ingĩmakora ciarĩkia gũita thakame. Na tondũ kwĩ mĩtugo yekagwo kahinda kangĩ na tũrageria gũkania nake eragwa kũrĩ arĩa manyuaga bangi na kĩ tũtingĩenda mwana ũcio atirwo nĩ mũndũ ũnyuaga bangi kana ũnyuaga thigara. Haigio tũreciria twĩtĩte semina. Nĩ mathomo magathĩrĩirio nĩ aciari arĩa mekinyĩtie. Nĩ matwĩra wega atĩ gũtirĩ ũndũ mareka ja wa thirikari, nĩ mahoete thirikari rũtha na nĩ mahetwo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ rĩa irua. Ningĩ nĩ matũtarĩria wega mũno ũhoro wa mandagĩtarĩ arĩa magoka nĩ mandagĩtarĩ mahetwo nĩ kaunti. Ndarigirwo kana nĩ mwana arue kwĩ ndagĩtarĩ ndĩmũcokie nyũmba that same day ndiũĩ ngwambia kũ kana ingĩka atĩa. Nĩguo mũthuri wakwa suggestirie ũhoro wa Gĩkũyũ na ngĩona akĩtũmĩrwo invitation ĩno. Kũringana na kĩrĩra kĩrĩa twaheo nĩtũiguo na ciana ikiuma hau nĩ ikauma na kĩrĩra gĩkinyanĩru na nĩ ikauma icenjetie. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ tũhĩĩ tũu oho nĩ tũheagwo kĩrĩra kĩgiĩ mĩikarĩre mĩega. Gũkũ Kanunga nĩ tũgakorwo na hĩndĩ ya gũcingĩria itĩri na nĩguo gũgakorwo wĩ mũthenya wa mweri 13. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.